Na thamaki nĩ wĩra mũhũthũ mũno ũrĩithia wacio, tondũ nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩhũthũ mũno, gĩtihana ng'ombe kana indo ici ingĩ. Mũrĩithĩrie wayo ũkoragwo ũrĩ bata nĩ ũkorwo na maĩ mega, ũkorwo na source njega ya maĩ, management ya pond ciaku na knowledge. Na nĩ tũkĩiguaga knowledge is power. Ũngĩrĩkia kũmenya maũndũ macio mothe, thamaki nĩyo the most kĩrĩa simple projects iria mũndũ angĩcirun at any age, kana nĩ ũkũrũ-inĩ, kana nĩ mũndũ mũnyinyi, kana nĩ gatagatĩ-inĩ, nĩyo hũthũ mũno kũrĩithia. Gũkũria thamaki kana ũrĩmi wa thamaki Nyandarua, potential nĩ nene mũno mũno, tondũ kwĩ maĩ maingĩ, kwĩna potential nene, arĩi a thamaki mekuo nĩ aingĩ biũ, na gũkũ temperature yakuo nĩ njega, especially nĩ ũndũ wa thamaki ta trout, na nĩ premium fish, nĩ cia harĩa value yacio igũrũ mũno. So hena potential nene mũno, na nĩ tũ as a county nĩ tũnyitĩte arĩmi acio mbaru na njĩra ya kũmathomithia na njĩra ya kũmateithia, nĩgetha harĩa marenda twana tũu twa thamaki matigũthiĩ kũndũ kũnene, megũcigetĩra o gũkũ kaunti-inĩ itũ.